Kaunti ya Kirinyaga nĩ imwe ya iria ciatambũrĩkanĩte na njĩra nene na ũrĩmi wa kahũa matukũ-inĩ mahĩtũku, ona gũtuĩka rĩu ũrĩmi ũyũ ũrathiĩ ũteanĩirio nĩ arĩmi na makaingĩra biacara-inĩ cia waki wa nyumba iria cironekana kũrehe baita nene kũrĩ kahũa. Icera ritũ mĩena ĩtiganĩte ya kaunti ĩno tũrona mĩako ya nyumba citiganĩte, imwe cirĩ ndĩku na imwe cigĩthiĩ na mbere na gwakwo, na kahũa karĩa gatigarĩrĩire kũmwe na kũmwe nako gakĩonekana gũkorwo gatiganĩirio, kĩonereria kĩa ũgwati ũrĩa ũgũmĩire rũhonge rũrũ rwa ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ĩno. Gũkũ tene twarĩmaga indo ta mboga na kahũa na indo ta marigũ, no indo icio ciacokire project ĩyo ĩgĩthiĩ kĩgwa mũno, gũtirĩ kĩndũ kĩrarehe gũkĩronekana gũkũ. Rĩu andũ makĩona gũkũria wa manyũmba rĩ nĩmo mega mũno, tondũ kũringana na manyũmba marathiĩ rĩ mena members nyingĩ mũno irahota gũkombora manyũmba magakorwo makĩgĩa mbeca nyingĩ. Okorwo nĩ kahũa nĩ kathirĩte mbeca, mũndũ ageka mathabu make akona atĩrĩrĩ, badala ya arĩme kahũa na mwico wa mwaka kana mahinda marĩa kahũa karĩgethwo gatirĩ mũhe mbeca, aha prefer maybe agatuanie tũmĩgũnda tũu twake kana mũgũnda ũcio wake au garũre ũtuĩke ake to plot. Aingĩ arĩmi makĩria arĩa marĩ mĩgũnda-inĩ ya mataũni ta Kĩrũgũya, Kutus, Kagumo na Kagio makĩonekana kũrũmĩrĩra mwerekero ũyũ, amwe a arĩmi makiuga atĩ ũrĩmi wa kahũa ũritũhĩtio nĩ broka iria cirarĩa baita ya mũrĩmi. Wanjikũ rĩu nĩ kũmunya aramunya kahũa, one terekete ithia na nyumba cia gũkombora, tondũ at least ona wakatũburati twĩrĩ tũtatũ tũna o mweri ndũkaga tũbeca twaku twa gwĩka atĩ twa kũrũmaga o kabori. No kahũa nĩ tũrĩmĩire mburuka mũno, reke mburuka onacio rĩu ibande kahũa. Kahũa gatangĩtuĩka nĩ gegũthiĩ gagĩcokie thogora nĩgetha mũrĩmi agakĩona kĩndũ gĩake gĩa gwĩteithia. Rĩu mahinda marĩa tũrĩ kahũa nĩ karĩ thĩ mũno, na ũhoro ũcio nĩ ũroina mũrĩmi guoko mũno. Mwerekero ũyũ ũgĩtarĩrio gũkorwo arĩ ũgwati mũnene harĩ kaunti ĩno kũhũnia mũingĩ wa gũkũ, makĩria angĩkorwo rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere na ũrĩmi nĩ rĩkũhinga, rĩa atĩ mabatiĩ kũgayania mĩgũnda yao na gwaka, kuga atĩ ona ũrĩmi wa irio nĩ ũgũkorwo ũgwati-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.